sentiments. Au comico c'est ça pour ça ya bolingo. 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 Chuba. Mama Alice. Umoni makambo mwana sali. Obaki selianga motema cicatrice elegaba cicatrice nyonso ya kala. Nifanye nini? Yebisa. Ebele bameka bakokate yo uzwi osakanisi pe obwaki. Mutoto wa Jackie. Oyo salinga lelo yeba. O baby sivi ya mwana moto. Tika kosaka na keba. Mokili turatu. Oyo salinga lelo yeba. O baby sivi ya mwana moto. Tika kosaka na keba. Yo si oselisa posa ya bolingo. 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 Ya Mama Claudina Stockholm. Papa Isen. Uzoka oyo. Ya bolingo. Pana pana. Ose ya bolingo etagonishos. Alienda wapi huyo? Yana ngaju. Atukinyire meganda kenendeka 46 huko niko Inoro FM. Animoshio watu ginotana tabaranda kama makiria. Abarra yako ihoria. Good afternoon geto Joy wa Masharia. Good afternoon to you geto Jumuanya Dhiro. Neko ihuria tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jumuanya Dhira mohoroini maito idhare kehada. President wa Uhuru Kenyatta guthigatwa anyitirire mung'ethaniro mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Minister Murkomen kuga nimegogathika kamera cia CCTV ceceni-ini cia borithi. Na ciari guthigatwo maramata ciana ciao rĩrĩa ciambĩrĩirie kũhinga mathukuru. Ciada wega thaa 10 tigaretire 13 angawa Njoroge aka Baba Woza Wayne Baba Wayne ni ukana mohora macio na mangĩ maingĩ mararathi na mbere gũtũthagathagira. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithari hada. Niĩ njĩtagwo Daniel Mathwiti, nguagira irima rĩrĩ rĩa haha Maguna Teketeke haha kũrigania na Equity. Nĩ twendete show ĩno ya Joy wa Masharia mena Nyathira tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ show njega mũno, nĩ matũheaga mathekania mũno na magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno, na nĩ marũragia biũ nĩkĩo tũmendete, magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno na kahuya kĩhũnio mũthenya. Ĩni Kũihũria Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo gatũmaga nĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩ-commit suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadecide kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Tima etio toma de kone moigaga namagatara twerane nakwandire keninera kemena doito narata ona diendaga kumona gereria tugogoke
gatondo kwera watia nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndiroreirwo bara aendeti undo padore agero de ngugati undo padore agero de baba mzazi geithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere dakunaga ngaiganira nyuma murwarunga ona waigirite mekihaine gituma ndiriganiro twinawe ona ndiariaga twatiganaga ngarira wari kaire tukamwanya aendeti undo padore agero de ngugati undo padore agero de kwenda nona kwenda na tima ndio doma de kone moigaga na magatada twedane ndakwendire ngeni nera kemena ndoito narata ona diendaga kumona gegeria tugogo Kenya aendeti undo padore agero de ngugati undo padore agero de Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri Umwelele jibo Ngoja kidogo muthenya wa ira nä ndä rakwä kwä na kä ndå gä tegwo camp kana medical camp ya urigitani wa mũrimũ wa fistula. Yes. Na kambuni ya Royal Media Services onyitanĩri-inĩ na The Flying Doctors Society of Africa rĩ na anyitite miangĩ nĩ makũraharĩria ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa fistula. ndĩrakwĩrire ũrambĩrĩria mũthenya wa ira ogaginya mũthenya wa ũmũthĩ ũmakũra Nyakianga na Kangĩ Mac sub county mũthenya wa rũciũ magathiĩ thibitarĩ-inĩ wa Mũrangers na Maragwe sub county na tariki 3 mweri wa ena nĩ thibitarĩ wa Rivalo wa county ya Murang'a. Fistula nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩrio nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mutumia akaga ũrigitani wa naihenya na no ũcũngĩrĩrie mutumia kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanene na kanini makĩria kũrĩ airĩtu anini arĩa mahikithagio kĩa hinya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũrigitagwo na ũkarigitĩka na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 722 600 na ndũkũrĩhio naki. Kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya tũrĩ hamwe nĩ tũcokereria gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ wa mũrimũ wa fistula rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Thank you. Thank you muno muthikiriria rucini muthenya wa Thursday timani haha same time same place ni tafadhali kuihuria ni jitagwo Juguna Mama Irimu. Thank you so much. Ndagwa Joy wa Macharia. Jitagwo Jomo wa Nyathira. Karibu sana wa. Kwa sawa asante. Tuko firi. Andi na uru. One hu.
Nimejaja huku kwenye mitambo kabisa. Niko sawa. Anashukuru. Ushukuru Mola. Uko sawa? Sana. Sawa. Karibuni. Karimbo is around. Karimbo is here. Okay. Leo we are having a Kihonoko and stay. Nice. For that reason, stay tuned. Don't go anywhere. Karibuni hadithi basi kadhaa. Arono wa mundu gwitwo Musaimo wa Njeri arwetagwo mukamukuru
Ano akinya gatha ikomisia hwaini guku ceceni hakuhi nawe. Hello. Ya Mosaimo original Biri Young Stars. Yes, Biri Young Stars. Ano akinya gatha ikomisia hwaini ceceni hakuhi nawe. Mugambo ucio uregwika ni mwega mane mugana kuria gwitagwo Miguta na wa Baba Nish Jambo Jam. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro President wa kana Uhuru wa Kenyatta guthigatwo anyitirire mungethaniro mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Minister Murkomen kuga ni mekugathika kamera cia CCTV ceceni-ini cia borithi na aciari guthigatwo maramata ciana cia uriri ciambitie kuhinga mathukuru. Hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Wanasema Uhuru ametupatia pesa na hao ndio walikuwa watu wa Uhuru zaidi. Please smoke them out because they are spoiling your name. Na wanajulikana. Siasa msieke kwa roho. Msieke siasa kwa nini? Please relax. Sisi ndio tunajua kile kinaendelea. Todo mwana wa kaheti wa kairetu ni akoragwo na kindu twitaga extraordinary energy. Na energy yo ngia kuonanio mwerekera mwega. Mwana ucio ni guthukaga. Kana thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni umwe wa atongoria mekinyitie mathiko-ini ma seneta wa mbere wa kuria Kirinyaga mwarimu Daniel Karafa President Uhuru maria hamwe na munini wa kero wa President Rigathi wa Gachagua, mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i wa Jubilee gatagati-ini ka atongoria angi na atongoria aria maritie mathiko-ini macio mathingatite President Uhuru Kenyatta kunyitana na atongoria mungethaniro mwerekera-ini wa ithurano ciokite. Tuthie Kirinyaga na njira imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu Johnson Mureithi tumenyithie haria maundu makinyite. Geithika Mureithi. Kuwajulisha kwamba juzi tumekuwa kule Mombasa, karibu Kenya nzima is one tap. Kenya nzima is one tap. Na hapa Kirinyaga mko nini? Sijasikia. Ama hiyo ni story? Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli? Mimi naomba Kasongo but you must know also he's a very strategic politician. Ndako nyitana njire ya ngereire ngwandira kuma studio mwena wa Nairobi na otogu wakoro ukeigua kwivinda riri no igongona ria kumagaria uria wari senator wa mbere wa county ya Kirinyaga niwe Mwarimu Daniel Karaba. Kwivinda riri uria araria ni senator wa Siaya kana governor wa Siaya niwe James Orengo. Namo maramekinyitie thiini wa igongona riri ni uria wari president wa kana bururi-ini niwe Uhuru Muigai Kenyatta. Mamwe na aria maritie thiini wa igongona riri ni Justin Muturi na ngire matanyite gukorwo makiaria thiini wa igongona riri ta Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Kwa ivinda riri igongona rirathie na mbere no ririkane ati riria uria wari mutongori wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta akorwo agikinya thiini wa igongona riri ni kuma na gikeno kinene. Rĩa mũcokere mwarongo jigia studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga ngitagwo Johnson Mureithi.
ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witu kuria Kirinyaga Johnson Mureithi agitumenyithia haria mathiko macio ma murutaniti Daniel Karaba makinyite kuria atongoria matiganite ari hamwe na mutongoria wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta mari thiini wa mathiko macio na mangĩ maingĩ megie maria mekwiyumiria mathiko-ini macio ni kumamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tuthie na mbere kuria President Uhuru Kenyatta ni agithi kana President William Ruto ni agithitie kiene uge wa mung'ethaniro wa kandi ya ugima wa mwiri ya SHA guthinikana mieri 6 yukite. President ugite thirikari yake ni haririe gucanurithia mung'ethaniro na njira gutigirira kandi ya SHA ni agia na uhotani na njira ya gutungatira muingi. Kwaragia hindi ya mucemanio na atumia gikundi kia maendeleo ya wanawake aria mekumuganaire thingira-ini wa iregi guku Nairobi Mathenge wa Gatia ari na uhoro uyu makiria. Kina mama hai, kina mama hoye. Akiaria umuthi ari thingira-ini wa iregi muci munene wa Nairobi, President Ruto mucemanio-ini na atumia kuma miena ngurani bururi-ini ni ugite matigetikire kuhenekana miario iri mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ugitwarithia. President ni ugite muoroto wa mwena wa mung'ethaniro ni guthukia mwerekera mwega wa kiuteti wa thirikari bururi-ini. Hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Oho ni augite mwena wa mung'ethaniro ni makoretwo makihuruja propaganda bururi-ini merigiriire gucenjia meciria wigie mibango ya uthii wa na mbere ya thirikari kuri muingi. Edi ni ongereire akiuga makinya ma mwena wa mung'ethaniro matiguthukia maumirira ma uhotani wa thirikari ithurano-ini cia mwaka ukite. Sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati boma zimeuzwa kwa Waturuki, wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit ati hata wheelbarrow hawajaona sinajengwa. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. President oho ni eranĩire guthi na mbere kuhura njeki atumia bururi-ini thĩinĩ wa uthii wa na mbere oro hamwe na kiuteti. Rais ni fire si fire, ni fire si fire. Si tunasema 2 term, nyinyi wote ni watu wa 2 term. Hata tulikuwa tumechelewa, si ndio? Lakini hatujachelewa, tuko hapa, tuna hii mwaka 27 na hapo mpaka 2032. Nani kama rais? Ngĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen hoigite muri mihango-ini ya kugathika mitaratara ya gutigirira motungata ma borithi ni mahimbiria mitambo yake riu oigite ica ikuhi motungata ma ibuku ria kwandika ndumiriri ya OB ni meguthamirio mitambo-ini yake riu niguo kuhuthia utungata kuri ya Kenya. Oigite ni mekugathika kamera cia CCTV session-ini cia borithi niguo kugacirithia ugitiri. I really also it's important for me at this point to say that we are now undertaking a procurement process to establish a digital OB, occurrence book, so that you do not have to go to a police station so that you can report a crime. You can report it in the comfort of your house or at the scene, and this will help us to take advantage of artificial intelligence by ensuring that we have proper analytics and we know which areas have which types of struggle with which kind of crimes, so that then we can have proper interventions. Muciĩ watu ginotana. Tuthie kuria Kirinyaga kuria gavana wa kaunti Yohani Waiguru oigite mung'ethaniro nduri na megutha ma gwitiria maruru ma mwaho wa thirikari hindi ya githurano kinene giukite. Akiaria mwena wa Kamwangi Ngaria Makuria Gicugu oigite mbere ya mweri wa kana mwaka ukite mung'ethaniro ugakorwo ugayukanite maita mana. Orotete munini wa keri wa President Rigathi wa Gachagua akiuga ni muingi wa kirima arahingica indi ndari handu aramatwara. Mwandiki witu Johnson Mureithi na uhoro uyu makiria. Rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua erĩgĩte kaunti ya Kirinyaga mũthia-inĩ wa kiumia akorirwo akiuga mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa akorwo agĩkinya thĩinĩ wa kĩrĩma ndagakorwo akiugĩrĩrio, no marĩa mamuretete makorwo makiugĩrĩrio. Kwa hivyo Kasongo asipigiwe kelele na mtu yeyote, kwa sababu kuna kitu tunataka tutoe kwake. Akiita msaliti wa jamii asikubaliwe kuongea, aambiwe ni msaliti ya kwende.
Wangapi tumekubaliana? No wakiaria muthenya wa irare thiini wa wandiangaria magicigo-ini kia umbunge gia Gicugu, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi wa iguru ni arakorirwo akiuga uteti utikoragwo kiigongoro guku agikwa kuno ndu abota gukorwo kibango. Siasa msiweke kwa roho, msiweke siasa kwa nini? Please relax. Sisi ndio tunajua kile kinaendelea. Ulisikia vizuri sana asema president akikuja usimpigie makelele, si ndio? Lakini yule mwenye ameleta president mfanye nini? Simulisikia akisema? Jiulize kwa nini anasema hivyo. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga wa kurekereria seki cia mbasari o vamwe na mitungi minini ya gas kuri atumia ni arakorirwo akiuga ndegukorwo agiukirira ure wari munini wa mutongori wa bururi ni Rigathi Gachagua wakiuga mung'ethaniro gakorwo kibaragana mweri-ini wa kana. Kuna vile tunajua, I will tell you na natakwambia na mtaniuliza in August. Hata tutafika August. By April next year, hiyo opposition itakuwa mara. Unaweza kuwa mmefuata mmekasirika kwa sababu ya vile kulienda, na mimi nikasema hata sisi tulimwambia pole. Lakini hatuwezi ishi huko. Na mimi sikui na matusi na mtu. Na hata waniite majina gani, mimi sitawajibu na ama mnataka niwatukane? Mnataka niwajibu na matusi? Aende kwa Kamotho asiende. Ni msaliti si msaliti. Ati anasema atakuja kusimama kiti hapa aseme tamunaweza kubali? Mimi nilikwambia wewe Mrs. Kamotho. Unasema ati mimi napiga wa mama. Mimi sipigi mama yote, mimi napiga wasaliti. Hakuna msaliti mama na mwanaume msaliti. Ngerivote Inoro FM kuma thiini wa ward ino ya Ngaria magicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Tuthie kuria Kajiado kabine kuria ritana na rikitio kuria aciari kumenyerera na kuramata ciana ciao ihinda riri marathie rutha rwa ciumia ithatu mathingatite aciari marore ciana ciao itikahuthere nenda cia kiriu na njira njuru iria ni hamwe na kuona mbica cia urathoni moritie aciari mondererie ciana ciao migendere miega iria ni hamwe na njira cia ungai kuma kuria Kajiado. Lea Wacuka wakiaria ni ya mwandiki witu. Makiaria hindi ya mihang'o ya kurekereria arutwo guthie rutha rwa ciumia ithatu micii-ini, arutani thukuru-ini wa Merisho Isinya kaunti-ini ya Kajiado oro undu umwe na anyiti itemi angi moritie aciari kumenyerera ciana ciao riri mari rutha niguo gwithema na kuingirania mihang'o-ini itari na uguni kurio. Koguo aciari no ndemehoe na gitio muno akorwo nio marahota kugaidi ciana ici githomo-ini giki matigathi macirekie cikare cicika tondu mwana wa kahiti wa kairitu ni akoragwo na kindu twitaga extraordinary energy na energy iyo ingia kuonanio mwerekera mwega mwana ucio ni guthukaga koguo aciari itu hari othe mari metikire kunyitirira ciana icio nginya riria tugacoka gucemania nao ona cukuru ya hingurwo. Koguo ni gwenda these holidays twiririkanie ona ko wina mihang'o ihuana atia ni ma spend time kumenya mwana waku through curiosity muthikiririe mwe time. Ni haha gukurikanite ati uhuthiri muru wa nenda cia ukinyaniria ni imwe cia iria irogomia mitugo ya arutwo aingi. Cyberbullying, uhoro wa bullying yenyewe, uhoro wa kwaga respect na kindness na hihi kurumirira tundu tumwe tutari twega twa social media. Na ni yukite muno social media ni mwikio kinyo uhoro wa AI, uhoro wa TikTok, uhoro wa Instagram. Eke hihi tuge na interest ya kumenya atiriri mwana witu how much time do they use? Mahuthagira how much time on social media. No na kurioro uguo mutaratara wa mathomo wa CBE ni utugiritio na njira nene guku motaro megimainie na kothi cia moko makiheanwo. Thomo kiu kingi kirariho kiria kirari ngurani ni ati kothi cia tekniko itirakoragwo ciikirirwo muno ni urakora no macukuru manini maria mena uhoti marahota gukorwo na kothi icio cia tekniko no riu tari guku ni twibangite wega na arimu itu ni trained ona ciana citu ni turikitie guciariria kindu gitao career guidance nigetha makahota gucagura okorwo ni subject icio kana learning area iria iguhota kumateithia koguo pathway ciothe gutie pathway ati mwana ngiuma gutuike ati ni ekwaga wira kande kuhota kwiyandika. The CBE system enables students to be able to practically learn how to solve solutions within a logical manner, and combining it with aviation, it enables them to already acquire the skills so that they can already advance early when they go for their training. Gerifotera Inoro FM kuma thukuru-ini wa Merisho Isinya kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wakiaria. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa Tuginotana
Tutirihire kuria Kiambu kuria athuri a kiama kia mwaki wa Kamworia Gatundu ya muhuro ni matabanite igongona ria kweheria mutu wa mugumo uria wiriga kugwa ciumia ithatu thiru. Ni igongona ritabanagio na ubaciriri munene niguo kweheria muti uyu ndukae kurehera aria mekuhutia ing'uki amukoragwo ri kigongona. Athuri ahorio nio matabanagia igongona riri makihuthira ngũimo ya mwiri umwe na no nginyagia makorwo mehingite kwa ihinda ria kiumia kigima. Mwandiki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wareke gũthaithwo nĩ mũgongoni witũ na tũĩ atĩ nama na twetĩkie atĩ nama atĩ nĩ waigua gĩtũhe igongona rĩega mũgumo ũcio reke wehere. Nĩ igongona rĩa kweheria mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũkire ciumia ithatũ thiru mũciĩ-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩamũria Gatundu ya mũhuro. Athuri a kĩama ahorio magĩtabania igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩambagia na gũcinwo kwa ngũima ya mwĩrĩ ũmwe ya mathaithana ta ũrĩa Kaira wa Mũnyinyi ũrĩa nĩ mũgongoni aratarĩria. Na njuge ũhoro wa gũthĩnja ngũima ĩyo tũthĩnjaga ngũima ya mwĩrĩ ũmwe nĩ tũhũthagĩra njohi ya ũkĩ na rĩu thĩinĩ wa ngũima tũrutaga ta indo ithatũ. Hena tatha wa karaguma, hena thakame na hena maguta ma gĩthũri. Indo icio ciothe ndagweta nĩcio ciuma kaihũri-inĩ gaka nĩgetha twainyitithania tunyitithanie igongona rĩu tondũ ũguo nĩguo twakũrire maithe maitũ na kũrĩa na guka nĩguo mahũthagĩra indo icio nĩguo twĩgerekanagia nao nĩ tondũ indo icio rĩu ciarĩ cia gũtherithia. Athuri aya magĩũka kũruta igongona rĩrĩ makoragwo mehingĩte kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja arĩ hamwe na gwĩcuma ikeno citiganĩte nĩguo makorwo marĩ atheru na akinyanĩru gũkũ arĩa maremwo magĩkorwo na ngũima yao mwanya ya kĩrugo. Ũgĩũka igongona rĩrĩ no mũhaka ũkorwo wĩhingĩte thikũ mũgwanja. Ũguo rĩu athuri arĩa marahotire kwĩhinga na tũtingĩhota kwĩhinga ithuothe ona kũrĩ mehingaga twakuhĩrĩria makaiga nĩ mararemirwo nĩ gũtobora na kwĩhinga gwĩciara rĩo kwa understand gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũhoro wa kuonana na mũtumia, ũhoro wa kũrakara na kĩ. Ũguo athuri aya meha igongona-inĩ nĩ athuri arĩa mahotete gwĩtheria. Igongona rĩanjĩrĩria athuri aya makaruta iratũ arĩ rũri rwa gwĩtheria na magatwarithia igongona na mbere na gũcina ngũima cia igongona nĩguo kweheranĩria arĩa mangĩtema mũgumo ũyũ na ing'ũki. Ũkinyĩrĩre gũkorwo atĩ no ũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ mbũri ya igongona hau tuma igongona ĩno ya rũgongo no mwaka ũkorwo wĩ mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro na gũkinyanĩria ikĩro nĩ ũkorwo ũkinyĩte kiwango kĩa mũthuri wa horio. Tondũ athuri aya twĩtaga kĩama kĩa mbere kana ndegwa matingĩũka igongona-inĩ tondũ nĩ tugaga acio na matiũĩ kwĩhinga. Mũthuri wa ndegwa ndehingaga tondũ ena wĩra wake no na wĩra wa ndegwa nĩ ũrĩkũ. Na kuna mũgumo wa gũka nĩ itha rĩrĩcokaga athuri aya oho magĩtema itha rĩrĩa rĩrakũrĩte hakuhĩ na mũtĩ ũyũ wa mũgumo. Kuma 1952 gũtirĩ igongona ta marĩa mekagwo mbere ĩyo rĩkĩirwo mũtĩ-inĩ ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ wetagwo Waitina waikaraga Kĩamwangi angĩokire round ndangĩhĩtũkire haha tahũrĩte rithathi tondũ onaga ta hangĩkorwo harĩ andũ meru tondũ hakĩrĩ hatumanu monaga ta he mũndũ ta harĩ andũ mangĩkorwo mehithĩte. Ningĩ mũtĩ ũyũ mwena waguo nĩ ũkuona hena ithare na ithare rĩu narĩo rĩrĩkũraga mũgumo ũkwehera. Rĩu twagĩkinyĩrwo twahoya kĩrĩra maguka maitũ na maithe maitũ arĩa magĩkorwo makĩũĩ mũtĩ ũyũ nĩ anini mũno tondũ mena mĩaka 90 marauga maũkorire hau na magagĩtũwĩra mũtĩ ũyũ no ũrutagĩrwo magongona na tũgĩkiuga nĩ wĩtĩkio witũ mũtĩ ũyũ no nginya wĩkĩrwo igongona nĩgetha weherio na thayũ. Tuge atĩ thayũ Ngai thayũ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kĩamũria Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 222